Mũtaratara-inĩ wa kũgitĩra bũrũri ũgwati-inĩ wa ng'aragu mwaka ũkĩte, thirikari nĩ ĩhingũrĩte itoka cia bũrũri na ĩkoria ahũri biacara mathiĩ thoko cia mabũrũri ma nja magũre mbembe, mũcere na cukari macirehe bũrũri-inĩ matekũrĩhio igoti nĩguo bũrũri ndũkanahũte mwaka ũkĩte. Minista wa kĩgĩna Profesa Njũgũna Ndung'u agĩtaarwo nĩ minista wa ũrĩmi Mithika Linturi na akĩrora ihoro rĩa cukari rĩa makĩria ma tani 30,000 bũrũri-inĩ kũhetũkĩra ngathĩti ya thirikari nĩ ahingũrĩte ndũnyũ akiuga cukari tani 100,000 ũgũrwo kuma nja ya bũrũri kũrĩa thoko ĩyo ĩkahingwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa gatatũ mwaka-inĩ. Na nĩ ũndũ wa gũthinga ihoro rĩa makĩria ma makunia mirioni 15 ma mbembe rĩrĩa rĩgũkorwo bũrũri-inĩ arĩmi magetha, na gũthinga ihoro rĩa makĩria ma tani 200,000 rĩa mũcere ũrĩa bũrũri ũbataraga, thirikari oho nĩ ĩhingũrĩte mĩhaka tani 900,000 cia mbembe na tani 600,000 cia mũcere irehwo citekũrĩhĩrwo magoti, thũgũrĩ ĩrĩa ĩbatiĩ gũtabanio ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 kuma mweri wa kerĩ. Mbembe icio iragũrwo nja wa bũrũri no nginya ikorwo na ũrugarĩ wa gĩcunjĩ kĩa 13.5 harĩ igana, thumu wa aflatoxin ndũgakĩre gĩcunjĩ kĩa 10 kĩrĩa kĩgathĩkĩtwo nĩ watho, no nginya mbembe ihĩtũkio nĩ rũhonge rwa wagĩrĩru wa indo rwa KEBS na thũgũrĩ ĩyo ndĩgakĩrie tarĩki 6 mweri wa kanana mwaka ũkĩte. Naguo mũcere ũkorwo ũrĩ wa ngirĩndi namba 1, ũkorwo ũmithĩtio na gĩkĩro kĩrĩa kĩbatiĩ, ũthere na ũhanane rangi na mũhĩrĩga, ũkorwo wĩ mwagĩrĩru kũhũthĩrwo nĩ andũ na ndũkongererwo mũcamo, ndũkagagate kana kũnunga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.